akitengeneza ngwa. Amemba kamĩtĩ-inĩ cia mbunge cia ũrĩmi marĩa matũrigicĩirie o hamwe na wonjoria macerete mĩgũnda-inĩ ya mbamba itũũra-inĩ rĩa Kanyũmbora Mbere kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa arĩmi maiyũkĩtie ũrĩmi wa mbamba ya BT ĩrĩa nĩ ya mũciarithanio wa GMO. Nimelima pamba kwa miaka 8 na kwa huu kulima wa BT nimeilima kwa miaka 3. Arĩmi aya marauga na matingĩringithania umithio mũnene ũrĩa monete kumana na mbamba ĩno ya BT na ĩrĩa marimaga tene. BT ukipanda ekari moja unatoa tani moja, approximately 1 ton. Lakini ingine ya kitambo ile tulikuwa tunapanda ilikuwa inatoa kwa eka moja ilikuwa inatoa kilo 300. Tukiingia kwa upande wa mbegu kwa BT kutumia mbegu unatumia kidogo sana. Unatumia kilo 1.5. Lakini ingine ya kitambo tulikuwa tunatumia kilo 6 kwenda mpaka kilo 8. Ketha maita mathatu kore na bandaga ĩrĩa yo ingi. Koguo kethira riu ni ndona ikiruta na ina ni ratonyia mbeca. Ũhoro wa wagĩrĩru wa mĩmera ya GMO nĩ warĩrĩirio, ataramu makiuga mũgarũ na mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio, ũthuthuria wa mĩmera ĩno nĩ ũkinyanĩirio na ũbacĩrĩri mũnene. Statements out of research from renowned organizations such as World Health Organizations, FAO, and others, including the UN and the AU, have confirmed that indeed GMO crops or GM-derived crops are as safe as compared to their conventionally derived counterparts. And there is even an institution, a body, that was formed to ensure that there is research and regulation on in biotechnology, biotechnology and GMO. This is the Biosafety Authority. It actually exists. The only thing is that these bodies need to come out and talk to Kenyans, because this is a lot of research, it's a lot of science, and that science needs to be converted into a language that Wanjiku, that everybody else can understand, and that is, I think, is the only missing gap in this whole. Andũ arĩa marabuvagira cotton maita 13 rĩu makabuvagira maita mathatũ tondũ BT cotton nĩ ĩrenyitia kuma kũ mĩrimũ na ĩkenyitia kuma kũ igunyũ. Ambunge aya nĩmeranĩire gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na watho mũrũmu wa kũhanda ũrĩmi wa mbamba bũrũri-inĩ ũrĩa ũrathiĩ wĩyũkĩrĩirie. We want to make a strong legislation to protect our cotton farming, and we want to ensure in that law that if we have to import any material, textile materials, they must be there only to fill the gap or to look at where our deficit is. Ũrĩmi wa mbamba hamwe na gũteithia rũhonge rwa ũthondeki wa nguo no wa bata harĩ honge ingĩ ta rũrĩa rwa ũthondeki wa irio cia mahiũ. The last byproduct of it is called the protein cake, and that protein cake is the one that is very rich in protein, and it is the one that we normally apply in animal feeds. Interestingly, the protein cake that we are using in the country today, unfortunately, is we are importing them from outside Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.